Hihi wanaigua guthomo na kana kwirwo ciĩgiĩ rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ, no ti andũ aingĩ mangĩhota gũcokia kĩũria kĩa nĩkĩ magĩte kũnyita itemi gũtheremia ngumo ya bũrũri ũgendi-inĩ. Rĩrĩa thĩ yombirwo, Mwene Nyaga agayanirie thĩ na maũndũ ngũrani kuma mũtambũrũko wa irĩma, iria, mĩtitũ na bũrũri wa nyamũ, na mũnyaka nĩ atĩ Kenya nĩ imwe ya mabũrũri marĩa maigĩrĩirwo igũrũ rĩa ũkengua marĩa matũrigicĩirie, na thĩinĩ wamo gũgĩkĩrwo nyamũ iria itũrirũkĩtie bendera ya bũrũri ngumo-inĩ ya ũgendi. Huku kazi yetu sana sana ni kuhifadhi wanyama na mazingira, tukizingatia sana sana wanyama ambao labda nambari zao zimepungua zaidi, idadi zao zimepungua zaidi, wako hatarini zaidi. Na hawa wanyama sana sana tunaangalia ndovu, tuangalia simba na pia tunaangalia vifaru. Hao ndio wanyama tunaangalia zaidi, na pia tunaangalia punda kanga sana sana ambao kwa kizungu wanaitwa Grevy's zebra. Imwe kwa imwe tugĩtuĩkania rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru, turatũngwo nĩ mbica ya mwanya ya kĩrĩa Akenya magĩrĩirwo gũkorwo makĩona hatarĩ nditi, rĩrarĩrĩria ciĩgiĩ ũtonga wa nyamũ cia gĩthaka iria aingĩ aitũ mathomire mbuku-inĩ na makĩiganĩra. Kwĩna bata mũno andũ moke mone, tondũ ti nyamũ cia athũngũ kana andũ kuma Nairobi, nĩ nyamũ citũ, nĩ nyamũ andũ mabatiĩ gũka kuona kũmenya nĩ ciao. Nĩ thĩinĩ wa Kenya kũrĩa kuonekanaga nyamũ ithano iria ciũĩkaine: mbogo, njogu, munyi, ngarĩ na mĩrũthi. Ĩndĩ kũringana na arĩa mamenyagĩrĩra nyamũ ici, wendia wa mĩguongo, njũa na indo ingĩ iria ciumanaga na nyamũ nĩ ũgwati mũnene ũthiĩte na mbere na kũgomera nyanjara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Njogu na munyi mũno mũno nĩcio ikoragwo ci ũgwati-inĩ mũno, na nĩcio tũrageria mũno gũkikĩra kuma maũndũ macio. Kĩmĩtĩ nĩ ũmwe wa arĩa mamenyagĩrĩra rũnyanjara rũrũ, arendekithia andũ mekĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ nyanjara-inĩ nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa kũrĩa nyamũ ici cikaraga. Kiendelea kufanya hivi, tunaona huu ni mtindo ambao unaweza kuigwa na kampuni zaidi, kufanya kazi na majamii na majirani kwa hizi eneo za wanyamapori, kwa sababu wanyamapori pia si hadhi yetu peke yetu kama sisi tunaolinda kama conservationists, pia ni za nchi mzima, na tukiweza kuelezea watu kwamba hii ni mali yao, si mali yetu. Gũkinyagia rĩu rũnyanjara rwa Lewa rũrĩ na munyi 137, ndũiga 142, wambũi mĩrĩndũ 1160 na mĩrũthi 26, gũgĩtuĩka namba ĩno no yongerereke makĩria, Akenya mangĩkĩrĩra kũrũmbũyana na marĩa matũrigicĩirie na kũnyita ũgendi ũyũ na moko merĩ. Njogu citiendaga njũkĩ, so tũgĩkĩra mĩthinga kwa fence itũ, njũkĩ nĩ ikoragwo njega mũno, tondũ njogu cioka cikĩigua mũgambo ũcio wa njũkĩ no kũra cioraga, ona citikeraga hau. Ona ũngĩũka na speaker yaku wĩkĩre rwĩmbo rwa njũkĩ hau kana kĩndũ ta kĩu, njogu no kũra cikũra. Ona Akenya makinyagĩrĩrio gũkorwo marĩ mũhari wa mbere kũrĩmĩra ũgendi wa bũrũri. Ndũrĩrĩ iria cikaraga hakuhĩ na nyanjara ici nĩ ciĩkoraga haceke makĩria rĩrĩa nyamũ ici ciatua ngiri na kwananga mĩgũnda yao, oro hamwe na kũrehe hathara ingĩ kũrĩ andũ na mahiũ. Yao ona thutha wa gũtũngwo nĩ hathara ici mationaga wa kũmakua tha, rũhonge rũrũ rũkiuga nĩ rũgeragio rũngĩhota kũninĩra mũingĩ mĩtangĩko ĩno. Njĩra ya nyamũ kũhũrananagia nĩ tũtũmaga andũ mathiĩ makaria na community, makame akorwo nĩ kuoya details ya kesi ta icio, tugatwarĩra KWS na tukona ũrĩa mangĩteithio. No kũkompensate nĩ maũndũ ma KWS, nĩ maũndũ ma Lewa. Bũrũri wa Kenya nĩ wa gatatũ harĩ mabũrũri marĩa matongoretio ũgendi-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o mũndũ kũhurutĩra mwaki wa ngumo ĩno ndũkahore. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru,
njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.